Mũthikĩrĩria witũ, ĩtĩkĩra kũnyita ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, harĩa tũkoragwo tũgĩcemania o kiumia kũigua kiugo kĩa Ngai. Na thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2025, mweri wa Julai, wa August na September, tũrathoma ũhoro wĩgiĩ thama, rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Thama, rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Mwandĩki wa lesson ĩno nĩ Njiri Moskala, na Njiri Moskala nĩ mũrutani mũnene thĩinĩ wa University ya Andrews, Michigan, USA. Lesson ĩyo nĩ twandĩkĩte URL hau, ũngĩenda kũmĩona thĩinĩ wa internet no ũmĩone. Ĩno nĩ lesson ya kerĩ, na kiugo kĩa lesson ĩno ya kerĩ nĩ kĩhinga gĩakanaga mwaki. Kĩhinga gĩakanaga mwaki. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma tarĩki 5 nginya tarĩki 11 mweri ũyũ wa Julai mwaka wa 2025. Esther Wanjikũ nĩwe ũrathoma lesson ĩno na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Tũcokie ngatho tũingĩre lesson ĩno. Mũthingu nĩ ngatho mũno nĩ gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ, ihinda rĩrĩ twĩna wĩruti mwega ũũ wa kũhoya tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ marĩa mothe tũkũigua na gũtũitĩrĩria Roho waku Mũtheru atũtongorie. O mũndũ harĩa arĩ mwegũkindĩria na kũrora igũrũ etereire ũhonokio kuma kũrĩ o mũndũ. Ithuothe twĩ hamwe tũgũcokeria ngatho gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ. Tũrathimio mũndũ harĩa no mwĩke wega twahoya. Kiugo gĩkĩ tũrathoma gĩtũgune thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 2, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 7 kana Julai tarĩki 5, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ kĩhinga gĩakanaga mwaki. Kĩhinga gĩakanaga mwaki. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Thama 18 mũhari wa 3 na mũhari wa 4, Thama 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 22, Kĩambĩrĩria 22 mũhari wa 11 na kuma mũhari wa 15 nginya wa 18, Thama 6 mũhari wa 3, Joeli 2 mũhari wa 32, Thama 4 kuma mũhari wa mbere nginya wa 31, na Kĩambĩrĩria 17 mũhari wa 10 na wa 11. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Thama 3 mũhari wa 7 na mũhari wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ: Jehova akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩ nyonete mĩnyamaro ya andũ akwa kũu bũrũri wa Misiri. Nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa arũgamĩrĩria ngombo arĩa mamahinyagĩrĩria, na nĩ ngũrũmbũiya ũhoro wa kũnyamarĩka kwao. Nĩ ũndũ ũcio nĩ njikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre kuma moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio ndĩmatware bũrũri mwega na mwariĩ, bũrũri ũrĩ bũthi wa iria na ũũkĩ, kũrĩa gũtũũragwo nĩ Akaanani na Ahiti na Aamori na Aperizi na Ahivi na Ajebusi. Mũthikĩrĩria, rĩtana rĩa Ngai kaingĩ nĩ rĩgarũraga mwerekera wa mĩtũũrĩre itũ. Ĩndĩ tũngĩrũmĩrĩra rĩtana rĩu nĩ tũmenyaga atĩ njĩra ya Ngai nĩyo ĩkoragwo ĩtwagĩrĩire makĩria. No rĩmwe kĩambĩrĩria-inĩ ti ũhũthũ gwĩtĩkĩra rĩtana rĩa Ngai. Ũguo nĩguo kwarĩ ũhoro-inĩ wa rĩtana rĩa Ngai kwĩ Musa, rĩrĩa rĩambĩrĩirie rĩrĩa acemanirie na Mwathani arĩ kĩhinga-inĩ kĩrĩa gĩakanaga mwaki. Musa no akorwo nĩ oĩ kana akorwo ndoĩ mawatho megiĩ mwaki, no nĩ amenyaga atĩ kĩrĩa onaga kĩarĩ kĩama na nĩ akĩroreire. Hatiarĩ nganja atĩ Mwathani nĩ amwĩtaga arute wĩra mũna. Kĩũria kĩarĩ gĩkĩ: nĩ eharĩirie gwĩtĩka rĩtana rĩrĩ ona akorwo nĩ rĩngĩarehire ũgarũrũku mũnene mũtũũrĩre-inĩ wake? Kĩambĩrĩria-inĩ ndarĩyũkirie. No ũririkane mahinda warĩ na mĩoroto mĩna, no Ngai akĩgarũra mĩbango ĩyo. Nĩ ma atĩ nĩ tũkoragwo tũrĩ a bata kwĩ Ngai na njĩra nyingĩ, no kũrũmĩrĩra rĩtana rĩa Ngai mĩtũũrĩre-inĩ itũ na gwĩka ũrĩa atwĩraga twĩke nĩyo njĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ njagĩrĩru mũno. No ĩkorwo ĩtarĩ hũthũ hĩndĩ ciothe, na ndĩarĩ hũthũ kwĩ Musa, no kaĩ nĩ ũrimũ kũgerera njĩra itũ rĩrĩa Ngai aratũtongoria tũthiĩ njĩra ĩngĩ?
Ĩno nĩ lesson ya 2 mũthenya wa Jumabiri mweri wa mũgwanja kana Julai tarĩki 6 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ kĩhinga gĩakanaga mwaki. Kĩhinga gĩakanaga mwaki. Thutha wa Musa kũrĩra Midiani nĩ atũrire mũtũrĩre mũhũthũ. Nĩ ahikanirie na akĩgĩa na anake erĩ, nĩo Gerishomu na Eliezeri arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 18 mũhari wa 3 na mũhari wa 4, na agĩtuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba ya Jethero, ũrĩa warĩ ithe wa mũtumia wake na mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani. Nĩ aikarire mĩaka 40 ya thayũ arĩ mũrĩithi ta Daudi, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 7 mũhari wa 8, akenagĩra gũikarania na Ngai makĩria thĩinĩ wa ũmbi. Ĩndĩ ihinda rĩrĩ rĩtiarĩ rĩa Musa rĩa kũnungĩra mahũa, kana hihi hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũnungĩra kĩruma kĩa werũ-inĩ. Mĩaka ĩno ya gũtwarana na Ngai nĩ yamũgarũrire na ĩkĩmũharĩria kũruta wĩra wa ũtongoria. Ningĩ Ngai nĩ ahũthĩrire Musa arĩ werũ-inĩ ũyũ mũhoreru kwandĩka na hinya wa Roho Mũtheru mabuku merĩ marĩa makũrũ mũno ma Bibilia, nĩmo Ayubu na Kĩambĩrĩria. Ũhoro ũyũ no ũũrore ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩtagwo Patriarchs and Prophets, peji 1140. Musa nake nĩ amũkĩrĩrie ndũmĩrĩri cia bata ciĩgiĩ mbara nene, ũmbi, kũgwa, mũiyũro, maithe maitũ na wĩgiĩ mũbango wa ũhonokio. Koguo nĩ anyitire itemi rĩa bata harĩ kũrehera andũ othe ũmenyo wa Ngai mũtũũra muoyo, mũmbi witũ na ũrĩa ũtũtũragia muoyo, na ũmenyo wĩgiĩ ũrĩa Ngai ekaga igũrũ rĩa wĩhia ũrĩa ũrehete mathĩna gũkũ thĩ. History ya Bibilia na ya ũhonokio ndĩngĩtaũkĩka hatarĩ mũthingi wa bata ũrĩa Musa ena hinya wa Roho Mũtheru atũheire, makĩria kũgerera ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 6, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa bata wonekanaga ũma-inĩ wa atĩ Mwathani nĩ erire Musa nĩwe Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, Musa nĩ kũrĩithia arĩithagia rũũru rwa mbũri rwa mũthoni-we Jethero, mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani, nake agĩtongoria rũũru rũu rwa mbũri mwena ũrĩa ũngĩ wa werũ kũraya ma, na agĩkinya Horebu kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Arĩ kũu-rĩ, akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Jehova arĩ nĩnĩmbĩ-inĩ cia mwaki, ikiuma kĩhinga-inĩ. Musa akĩona atĩ ona gũtuĩka kĩhinga nĩ gĩakanaga-rĩ, gĩtiahĩaga. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩciria atĩrĩ, nĩ ngũthiĩ ho nĩgetha nyone ũndũ ũyũ mũgeni, menye kĩrĩa kĩragiria kĩhinga kĩhĩe. Rĩrĩa Jehova onire atĩ nĩ athiĩ hau gũcũthĩrĩria, Ngai akĩmwĩta arĩ kĩhinga-inĩ, Musa, Musa. Nake Musa agĩĩtĩka akiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, ndũgakuhĩrĩrie haha, ruta iratũ ciaku magũrũ, nĩ gũkorwo handũ hau ũrũgamĩte nĩ handũ hatheru. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai wa thoguo, Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Isaka ona Ngai wa Jakubu. Kahinda kau Musa akĩhitha ũthiũ wake, tondũ nĩ etigĩrire kũrora Ngai. Musa nĩ onire atĩ kĩhinga kĩu gĩakanaga mwaki gĩtiacinagwo nĩ mwaki, na koguo akĩmenya atĩ nĩ kĩama onaga, na atĩ no nginya hakorwo he ũndũ wa bata mũno wahanĩkaga hau mbere yake. Rĩrĩa akuhagĩrĩria, Mwathani akĩmwĩra arute iratũ ciake, kĩrĩ kĩonereria gĩa gĩtĩo kĩnene, tondũ Ngai gũkorwo ho nĩ kwahatuĩte handũ hatheru. Mwathani nĩ erire Musa atĩ we arĩ Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 3 mũhari wa 6. Ngai nĩ erĩire maithe maya atĩ njiarwa ciao nĩ ingĩagaire bũrũri wa Kaanani, kĩĩranĩro kĩrĩa Musa oĩ wega. Koguo ona mbere ya kũmwĩra ũguo, Ngai nĩ ahingũragĩra Musa njĩra ya kũmenya kĩrĩa gĩokaga na itemi rĩa bata rĩrĩa arĩ anyite. Mũthikĩrĩria, Musa abataraga mĩaka 80 mbere ya Ngai kuona agĩrĩire wa kũruta wĩra wake. Ũma ũyũ ũngĩtũruta atĩa igũrũ rĩa wetereri? Ĩno nĩ lesson ya 2 mũthenya wa Jumatatũ
mweri wa mũgwanja kana Julai tarĩki mũgwanja, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ mũraika wa Mwathani. Mũraika wa Mwathani. Mũraika wa Mwathani nĩ aumĩrĩire Musa arĩ nĩnĩmbĩ-inĩ cia mwaki kuma kĩhinga-inĩ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 3:2. Nĩ Mwathani Jesũ we mwene waragĩria Musa kuma kĩhinga-inĩ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 3:4. Ndũkahĩngĩcwo nĩ rĩtwa mũraika wa Mwathani rĩkĩaria igũrũ rĩa Jesũ Kristo. Kiuga mũraika kĩo kĩene kiugaga mũkinyia wa ndũmĩrĩri, na Kĩhibirania nĩ Malach, na hĩndĩ ciothe kũringanaga na harĩa kĩahũthĩrwo gũkorwo mũraika ũyũ arataũkwo mũndũ kana Ngai, na no ũrore Malaki 3:1. Nĩ maita maingĩ thĩinĩ wa Bibilia mũraika wa Mwathani akoragwo nĩ Ngai. Tũkũrora kwa mũhiano Kĩambĩrĩria 22:11 na kuma mũhari wa 15 nginya wa 18. Mũhari wa 11 ugaga atĩrĩrĩ: no mũraika wa Jehova akĩmwĩta kuma igũrũ akiuga atĩrĩ, Iburahĩmu, Iburahĩmu. Nake Iburahĩmu agĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Rĩu nĩ tũthome kuma mũhari wa 15 nginya wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ: nake mũraika wa Jehova arĩ igũrũ agĩĩta Iburahĩmu hĩndĩ ya kerĩ akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, nĩ ndĩhĩtĩte na niĩ mwene atĩ tondũ nĩ wĩkĩte ũndũ ũyũ na ndũnarega kũndutĩra mũrũguo, o mũrũguo waku wa mũmweri, ti-itherũ nĩ ngakũrathima na ndũme njiarwa ciaku cingĩhe ta njata cia matu-inĩ na ta mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Njiaro ciaku nĩ ikegwatĩra matũũra marĩa manene ma thũ ciacio, na nĩ ũndũ wa rũciaro rwaku ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikarathimwo, tondũ we nĩ ũnjathĩkĩire. Rĩu tũgũthoma Kĩambĩrĩria 31, mũhari wa 3, mũhari wa 11 na mũhari wa 13. Mũhari wa 3 ugaga atĩrĩrĩ: nake Jehova akĩĩra Jakubu atĩrĩ, coka bũrũri wa maithe manyu na kũrĩ andũ anyu, na nĩ ndĩrĩkoragwo hamwe nawe. Naguo wa 11 ukauga atĩrĩrĩ: nake mũraika wa Ngai akĩnjarĩria ndĩ kĩroto-inĩ akĩnjĩra atĩrĩ, Jakubu. Na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Mũhari wa mũico nĩ wa 13, naguo ugaga atĩrĩrĩ: nĩ niĩ Ngai wa Betheli, kũrĩa waitĩrĩirie gĩtugĩ maguta, na no kuo wehĩtĩire na mĩĩhĩtwa nĩ ũndũ wakwa. Rĩu uma bũrũri ũyũ narua ũcoke bũrũri ũrĩa waciarĩirwo. Nĩ tũthome ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri 2, kuma mũhari wa mbere nginya wa 2. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, mũraika wa Jehova nĩ ambatire agĩkinya Bokimu, oimĩte Giligali akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndamwambatirie ngĩmũruta bũrũri wa Misiri, na ngĩmũtongoria nginya bũrũri-inĩ ũrĩa nderĩire maithe manyu na mwĩhĩtwa atĩ nĩ ngamahe. Ngiuga atĩrĩ, niĩ ndirĩ hĩndĩ ngathũkia kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ, na inyuĩ mũtikanagĩe na kĩrĩkanĩro na andũ a bũrũri ũyũ, no nĩ mũkoinanga igongona ciao. No inyuĩ mũtinjathĩkĩire. Mwĩkĩte ũguo nĩkĩ? Narĩo ibuku rĩa Zakaria 3 tũgũthoma mũhari wa mbere nginya wa 2. Riugaga atĩrĩrĩ: ningĩ akĩnyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũgamĩte mbere ya mũraika wa Jehova, nake Shaitani arũgamĩte mwena wake wa ũrĩo nĩguo amũcuuke. Nake Jehova akĩĩra Shaitani atĩrĩ, Jehova arogũkũũma we Shaitani. Jehova ũrĩa ũthuurĩte Jerusalemu arogũkũũma we. Githĩ mũndũ ũyũ ti gĩcinga gĩtharĩtwo kuma mwaki-inĩ? Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri 6, kuma mũhari wa 11 nginya wa 22, no haha tũkwamba gũkinyia wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ: nake mũraika wa Jehova agĩũka agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi o kũu Ofira, mũgandi wa Joashu ũrĩa Mũabiezeri, harĩa mũriũ Gideoni ahũragĩra ngano kĩhihĩro-inĩ kĩa ndibei nĩguo amĩhithe ndĩkonwo nĩ Amidiani. Nake mũraika ũcio wa Jehova akiumĩrĩra Gideoni akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova arĩ hamwe nawe, njamba ĩno ĩrĩ hinya. Nake Gideoni akĩmũcokeria atĩrĩ, no rĩrĩ mwathi wakwa, angĩkorwo Jehova arĩ hamwe na ithuĩ-rĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte maũndũ maya mothe matũkore? Makĩrĩ ha morirũ make mothe marĩa maithe maitũ matwĩraga ũhoro wamo atĩrĩ,
Githĩ ti Jehova watwambatirie agĩtũruta bũrũri wa Misiri? No rĩu-rĩ, Jehova nĩatũtiganĩirie agatũneana guoko-inĩ kwa Midiani. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri 6, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 14 tũrĩkĩrĩrie na wa 22. Riugaga atĩrĩrĩ: Nake Jehova akĩmũgarũrũkĩra akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na hinya ũcio ũrĩ naguo ũkahonokie Isiraeli, ũmarute guoko-inĩ kwa Midiani. Githĩ ti niĩ ndĩragũtũma? Gideoni akĩmũũria atĩrĩ, no rĩrĩ Mwathani, ingĩkĩhota atĩa kũhonokia Isiraeli? Mũhĩrĩga witũ nĩguo ũtarĩ hinya thĩinĩ wa Manase, na ningĩ nĩ niĩ mũnini mũno nyũmba-inĩ itũ. Jehova akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ nĩngũkorwo ndĩ hamwe nawe, na nĩ ũkũhũra Amidiani ũmanini othe me hamwe. Nake Gideoni akĩmũcokeria atĩrĩ, ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku-rĩ, kĩnyonie kĩmenyithie atĩ ti-itherũ nĩwe ũranjarĩria. Ndagũthaitha ndũkae kuma haha nginya njoke, na ndehe iruta rĩakwa na ndĩrĩige mbere yaku. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, nĩngweterera nginya ũcoke. Gideoni agĩtonya nyũmba agĩthĩnja kori, ningĩ agĩthondeka mĩgate ĩtarĩ na ndawa ya kũimbia kuma eba ĩmwe ya mũtu. Agĩkĩra nyama icio gĩkabũ-inĩ, naguo thathi wacio akĩwĩkĩra nyũngũ-inĩ, agĩtwarĩra mũraika na akĩmũigĩra hau gĩtina-inĩ kĩa mũgandi. Nake mũraika wa Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, oya nyama na mĩgate ĩyo ĩtarĩ na ndawa ya kũimbia, ũciigĩrĩre ihiga-inĩ rĩrĩ, na ũciitĩrĩrie thathi ũcio. Nake Gideoni agĩĩka o ũguo. Nake mũraika wa Jehova akĩhutia nyama na mĩgate ĩyo ĩtarĩ na ndawa ya kũimbia na mũthia wa rũthanju rwake. Mwaki ũgĩakana umĩte ihiga-inĩ, ũgĩcina nyama icio o hamwe na mĩgate ĩyo. Nake mũraika wa Jehova akĩbuĩria na ndacokire kuonwo. Rĩrĩa Gideoni amenyire atĩ oima mũraika wa Jehova-rĩ, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ĩiya wakwa-ĩ, Mwathani Jehova, nĩnyonete mũraika wa Jehova ũthiũ kwa ũthiũ. Mũraika ũyũ wa Mwathani aragia to na rĩtwa rĩa Mwathani, nowe nĩ Mwathani we mwene. Jesũ nĩ mũtũmwo wa ndũmĩrĩri wa Ngai wa gũtũrehera kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 3 kuma mũhari wa 7 nginya wa 12, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ngai atarĩirie Musa atĩa nĩkĩ endaga gũteithĩrĩria Aisiraeli arĩa marĩ ũkombo-inĩ kũu Misiri. Nĩtũthome ibuku rĩa Thama 3 kuma mũhari wa 7 nginya wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ: Mwathani agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ndĩkĩtie kuona mĩnyamaro ya andũ akwa arĩa me Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao atĩ mahonokio kuma kũrĩ anyabara arĩa mamahinyagĩrĩria. Nĩ njũĩ mathĩna marĩa marĩ namo, na kwoguo nĩ njikũrũkĩte ndĩmahonokie kuma kũrĩ andũ a Misiri. Ngũmaruta bũrũri wa Misiri ndĩmatware bũrũri-inĩ mwariĩ, mwega na mũnoru, kũrĩa rĩu gũtũirwo nĩ Akaanani, Ahiti, Aamori, Aperizi, Ahivi na Ajebusi. Ti-itherũ kĩrĩro kĩa andũ a Isiraeli nĩkĩnginyĩire, na nĩnyonete ũrĩa andũ a Misiri maramahinyĩrĩria. Rĩu nĩngũgũtũma kũrĩ mũthamaki wa Misiri, nĩgetha ũgatongorie andũ akwa moime bũrũri-inĩ ũcio. No Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, niĩ ndĩkĩrĩ ũ atĩ nĩguo thiĩ kũrĩ mũthamaki wa Misiri nĩguo ngatongoria andũ a Isiraeli ndĩmarute kuo? Nake Ngai akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩngũkorwo hamwe nawe, na rũrũ nĩruo rũũri rwa kuonania atĩ nĩ niĩ ndagũtũma. Waruta andũ kuma Misiri, nĩmũgathathaiya kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Mĩnyamaro ya andũ a Ngai marĩ Misiri ĩtarĩirio ta kĩrĩro kĩnene mateithio. Ngai nĩaiguire gũcaya kwao, na akĩenda kũmateithia, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 2 kuma mũhari wa 23 nginya wa 25. Ametire andũ akwa thĩinĩ wa Thama 3 mũhari wa 7. Ũguo nĩ kuuga ona mbere ya Sinai na kũiga kĩrĩkanĩro, marĩ andũ ake, na nĩangĩatũmire matũũre na mathereme mangĩathĩkire bũrũri-inĩ wa Kaanani, o ta ũrĩa erĩire maithe mao. Ngai nĩerire Musa atĩ arĩ amũtũme kwĩ Firaũni kũruta wĩra mũna. Augire atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio thiĩ,
Ndĩragũtũma kũrĩ Firaũni ũkarute andũ akwa a Misiri moime bũrũri wa Misiri. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 3:10. O rĩngĩ Ngai nĩametire andũ akwa. Nĩ wĩra mũnene atĩa Ngai aheire ndungata yake? Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩcokia na kĩũria, niĩ ndĩ ũ? Ũguo nĩ ta kuuga amenya bata mũnene wa ũndũ ũrĩa warĩ ũhanĩke, na itemi rĩrĩa arĩ anyite ũhoro-inĩ ũyũ wothe. Musa nĩ arigirwo nĩ kĩĩ mũndũ take athurĩtwo. Haha o kabere tũrĩ na kĩonereria kĩa mũhianĩre wake, wĩnyihia wake, na kwĩona atagĩrĩire na gwĩka ũrĩa etagwo eke. Mũthikĩrĩria, nĩ kĩĩ wĩnyihia na kwĩona tũtarĩ agĩrĩru kũrĩ gwa bata kũrĩ mũndũ o wothe ũramatha kũrũmĩrĩra Mwathani na mwĩkire ũndũ o wothe? Ĩno nĩ lesoni ya 2, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 7 kana Julai tarĩki 8, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ rĩtwa rĩa Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 3 kuma mũhari wa 13 nginya wa 22. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩkĩ Musa endaga kũmenya rĩtwa rĩa Ngai? Na bata wa rĩtwa rĩake nĩ ũrĩkũ? Nĩtũthome ibuku rĩa Thama 3 kuma mũhari wa 13 nginya wa 22, no haha tũkwamba ũkinya wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ, no Musa agĩcokeria Ngai atĩrĩ, ndathiĩ kũrĩ andũ a Isiraeli ndĩmere atĩ Ngai wa maithe manyu nĩwe wandũma kũrĩ inyuĩ, nao manjũria atĩrĩ, rĩtwa rĩake nĩ rĩrĩkũ? Ngamera atĩa? Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ ũrĩa we. Ũũ nĩguo kamera. Ũrĩa wĩtagwo nĩ niĩ nĩwe wandũma kũrĩ inyuĩ. Ningĩ Ngai akĩra Musa atĩrĩ, ĩra andũ a Isiraeli atĩ Mwathani Ngai wa maithe manyu, o we Ngai wa Iburahĩmu, Isaka na Jakubu nĩwe wandũma kũrĩ inyuĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa kinya tene, noguo nĩguo njiarwa ciothe irĩnjĩtaga. Thiĩ ũcokanĩrĩrie atongoria othe a Isiraeli ũmere atĩ niĩ Mwathani, o niĩ Ngai wa maithe manyu, o niĩ Ngai wa Iburahĩmu, Isaka na Jakubu nĩ ngumĩrĩire. Mere atĩ nĩ njũkĩte kũrĩ o, na nĩ nyonete maũndũ marĩa andũ a Misiri marameka. Nĩ nduĩte atĩ nĩ ngũmaruta moime mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa marathĩnio nayo bũrũri-inĩ wa Misiri, ndĩmatware bũrũri mwega na mũnoru, bũrũri wa Akaanani, Ahiti, Aamori, Aperizi, Ahivi na Ajebusi. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 3, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 18, tũrĩkĩrĩrie na wa 22. Riugaga atĩrĩrĩ, nao nĩ magathikĩrĩria ũrĩa ũkamera. Ningĩ nĩ ũgacoka ũthiĩ kũrĩ mũthamaki wa Misiri ũrĩ hamwe na atongoria a Isiraeli ũmwĩre atĩrĩ, Mwathani o we Ngai wa Ahibirania nĩyonanĩtie kũrĩ ithuĩ. Tondũ woguo twĩtĩkĩrie tũthiĩ werũ-inĩ rũgendo rwa mĩthenya 3, nĩguo tũkarutĩre Mwathani Ngai witũ magongona. No rĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ mũthamaki wa Misiri ndemũreka mũthiĩ, o tiga ahatĩrĩrio weke ũguo. No nĩ ngahũthĩra hinya wakwa herithie bũrũri wa Misiri, na ũndũ wa gwĩka maũndũ ma kũguoyohia kuo. Thutha wa maũndũ macio mũthamaki nĩ akamwĩtĩkĩria mũthiĩ. Nĩ ngatũma andũ a Misiri matĩye andũ a Isiraeli, nĩguo rĩrĩa andũ akwa makoima Misiri matikanathiĩ moko matheri. Mũtumia Mũisiraeli o wothe nĩ agathiĩ kũrĩ Mũmisiri ũrĩa marigainie, ona kũrĩ mũgeni o wothe ũrĩ nyũmba ya Mũmisiri ũcio, ametie nguo, indo cia betha, ona cia thahabu. Indo icio mũgaciĩkĩra ariũ na aarĩ anyu, na kwoguo mũgĩkuue ũtonga wa andũ a Misiri. Mũthikĩrĩria, ũndũ ũngĩtũmenyithia ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 6 mũhari wa 3, harĩa Ngai augire atĩrĩrĩ, nĩ ndoimĩrĩire Iburahĩmu, Isaka na Jakubu ta Ngai mwene hinya wothe, no ndiemenyithanirie kũrĩ o na rĩtwa rĩakwa rĩtheru, nĩrĩo Mwathani kana Yawe. Ũũ ti kuuga atĩ Adamu, Nuhu, Iburahĩmu na maithe ma tene matioĩ rĩtwa Yawe, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 2, mũhari wa 4 na mũhari wa 9, Kĩambĩrĩria 4, mũhari wa mbere na wa 26,
Kĩambĩrĩria 7 mũhari wa 5, kĩambĩrĩria 15 kuma mũhari wa 6 nginya wa 8 na icigo ingĩ iria ĩtĩtwo yawe. Handũ ha ũguo nĩ kuga matiamenyaga ũrĩa rĩugaga no rĩkĩru. Rĩtwa rĩake yawe rĩonanagia nĩ Ngai wa ngwatanĩro ya hakuhĩ na mũndũ, Ngai wa andũ ake na Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ Ngai ũkoragwo hakuhĩ ũteithagĩrĩria andũ maũndũ-inĩ mao. Ngai mwene hinya wothe, torĩa etĩtwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 17 mũhari wa 1, nĩ Ngai ũrĩa wateithirie na hinya wake na njĩra ya kĩama. No yawe nĩ Ngai wonanagia hinya wake na wendo. Nowe Ngai ũrĩa wĩtagwo Elohimu, mũnene ũrĩ hinya, Ngai kĩhoti yothe, Ngai wa andũ othe, mwathani wa thĩ yothe, na mũmbi wa indo ciothe. No maũndũ matiganĩte ma ngwatanĩro yake na andũ nĩ maguũranagĩrio nĩ rĩtwa yawe rĩo rĩene. Kũmenya rĩtwa kana gwĩta rĩtwa rĩa Ngai ti ũndũ wa mwanya. Nĩ kũhunjia rĩtwa rĩake, ũguo nĩ kuga kũruta arĩa angĩ ũma wĩgiĩ Ngai ũyũ, na ũhonokio ũrĩa aheanaga kũrĩ arĩa othe mokaga kũrĩ we na wĩtĩkia. O ta ũrĩa Joeli augaga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Mwathani nĩ akahonoka. Augĩte ũguo ibuku-inĩ rĩa Joeli 2 mũhari wa 32. Mũthikĩrĩria, nĩ na njĩra irĩkũ ũtũũro-inĩ waku wanona gũkuhĩrĩria na ngwatanĩro ĩno ya yawe ĩrĩa amathaga kũgĩa na arĩa othe mamwĩnyihagĩria? Ĩno nĩ lesson ya 2, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 7 kana Julai tarĩki 9, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ Iremithia 4. Iremithia 4. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 4 kuma mũhari wa 1 nginya wa 17, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ marũri marĩkũ Ngai aheire Musa ma kũhũthĩra nĩguo ekĩre ithenya rĩake hinya ta mũtũmwo wa ndũmĩrĩri wa Ngai? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 4 kuma mũhari wa 1 nginya wa 17, no haha tũkwamba gũkinyia mũhari wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ, Musa akĩmũcokeria atĩrĩ, mangĩrega kũnjĩtĩkia kana kũnjigua na manjĩre atĩrĩ, Jehova ndakumĩrĩire? Nake Jehova akĩmũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩu ũrĩ nakĩo guoko? Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ rũthanju. Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, rũikie thĩ. Musa akĩrũikia thĩ, naruo rũgĩtuĩka nyoka, nake akĩmĩũrĩra. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, tambũrũkia guoko ũmĩnyite mũting'oe. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩtambũrũkia guoko akĩmĩnyita, nayo ĩkĩgarũrũka, ĩgĩtuĩka rũthanju guoko-inĩ gwake. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo wa gũtũma metĩkie atĩ Jehova o we Ngai wa maithe mao, Ngai wa Iburahĩmu na Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu nĩ akumĩrĩire. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩ, ikia guoko nguo-inĩ yaku. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩikia guoko nguo-inĩ yake, na rĩrĩa akũrutire kwarĩ na mangũ, ũkerũha ta ira. Jehova agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, cokia guoko nguo-inĩ yaku. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩcokia guoko nguo-inĩ, na rĩrĩa akũrutire kwagarũrũkĩte gũkahana ta mwĩrĩ ũcio ũngĩ wake. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩ, mangĩaga gwĩtĩkia na kũrũmbũiya kĩama kĩa mbere, no gũkorwo nĩ magĩtĩkia gĩa kerĩ. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 4, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 9, tũrĩkĩrĩrie na wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ, no mangĩaga gwĩtĩkia ciama ici cierĩ kana mage gũkũigua-rĩ, ũgataha maĩ kuma rũĩ rwa Nili, no maite thĩ. Maĩ macio ũgataha kuma rũĩ nĩ magatuĩka thakame maitwo thĩ. Musa akĩra Jehova atĩrĩ, we Mwathani nĩ ũĩ niĩ ndirĩ ndatuĩka mũndũ mwaria wega, kuma o tene ona kuma wambĩrĩria kwaria na niĩ ndungata yaku. Niĩ ndirĩ mĩtũkĩ ya mĩario, na ndĩ rũrĩmĩ rũritũ. Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, nũũ waheire mũndũ kanua? Nũũ ũtũmaga mũndũ age kũigua kana aremwo nĩ kwaria? Nũũ ũtũmaga mũndũ one kana atuĩke mũtumumu? Githĩ ti niĩ Jehova? Na rĩrĩ, thiĩ, nĩngakũhotithia kwaria na ngũrute ũrĩa ũkoiga. No Musa akiuga atĩrĩ, Mwathani, ndagũthaitha tũma mũndũ ũngĩ akarie.
Namo marakara ma Jehova makĩrĩrĩmbũkĩra Musa, akĩmũũria atĩrĩ, ĩ mũrũ wa nyũkwa Harũni ũrĩa Mũlawii-rĩ, ndangĩaria? Nĩ njũĩ no arie wega. Arĩ njĩra-inĩ agĩũka gũgũtũnga, na nĩegũkena akuona. Ũrĩmwaragĩria na ũkamwĩra ũrĩa ekuuga, na nĩngamũhotithia inyuĩ erĩ kwaria, na ndĩmũrute ũrĩa mũgeka. Nĩakarĩria andũ handũ haku, na agatuĩka tarĩ we kanua gaku, nawe ũtuĩke ta ũrĩ Ngai harĩ we. No oya rũthanju rũrũ nĩguo ũhotage kũringa ciama naruo. O rĩngĩ Musa nĩageririe kwĩyeheria kuma kwĩ wĩra ũrĩa Ngai amũhete, na no ũrore ibuku rĩa Thama 3 mũhari wa 11. Ndendaga gũthiĩ Misiri kũng'ethanĩra na Firaũni. Ningĩ-rĩ, nĩaremetwo mbere ĩyo arĩ wika gũteithia Ahibirania. Makĩria ya ũguo, andũ ake matiamwĩtĩkĩtie kana makamwĩtĩkĩra ta mũtongoria wao. Gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire aheane kĩremithia gĩa gatatũ. Augire atĩrĩrĩ, ĩ mangĩrega kũnjĩtĩkia kana kũnjigua. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 4 mũhari wa mbere. Gĩkĩ gĩtiarĩ kĩũria gĩa kũmenya ũndũ mwerũ. Rĩarĩ igeria rĩa kuuga aca kũrĩ ũigĩrĩrĩki wa ũrĩa Ngai amũheaga. Marũri merĩ ma ciama nĩmaheirwo Musa ameke mbere ya atongoria a Isiraeli, na thutha ũcio mbere ya Firaũni. Wa mbere, rũthanju rwake gũtuĩka nyoka rũgĩcoka rũgĩtuĩka rũthanju rĩngĩ, na wa kerĩ, guoko gwake gũkĩrwara mangũ, no gũgĩcoka gũkĩhona o hĩndĩ ĩyo. Ciama ici cierĩ ciarĩ cia kũiguithia atongoria atĩ Ngai nĩamarutagĩra wĩra. Macio marema kĩama gĩa gatatũ gĩa gũcenjia maĩ magĩtuĩka thakame nĩkĩongereirwo, torĩa twathoma thĩinĩ wa Thama 4 mũhari wa 8 na wa 9. Onakorwo Ngai nĩaheire Musa ciama ici nene-rĩ, no aheanire kĩremithia kĩngĩ gĩa kana, atĩ ndoĩ kwaria wega. Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Thama 4 kuma mũhari wa 10 nginya wa 18, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mwathani acokagĩria Musa atĩa, na nĩ mathomo marĩkũ tũngĩruta kuma ũndũ ũcio wa gũtũguna ũndũ-inĩ o wothe twĩtĩkĩtie Ngai nĩatwĩtĩte twĩke? Iremithia ici 4 cionanagia Musa akĩrega kũrũmĩrĩra rĩtana rĩa Ngai. Na iremithia ciĩna kĩhoto, nĩahumbĩraga kũrega gũkũ gwake gwa gũthiĩ. Iremithia cia mbere 3 ciarĩ ciũria. Kĩũria kĩa mbere kĩarĩ rĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ũ? Gĩa kerĩ kĩarĩ, we nĩ we ũ? Na gĩa gatatũ nĩ, ĩ mangĩaga kũnjĩtĩkia? Nakĩo gĩa kana kĩarĩ kĩremithia kĩa mũico, na nĩ uge. Ndiũĩ kwaria wega. Ngai nĩacokeirie iremithia ici ciothe na akĩrehe kĩhonia kĩa hinya. Kũrĩ iremithia ici ciothe Ngai nĩaheanaga ciĩranĩro cia hinya. Musa agacoka ithaithana rĩa gatano na rĩa mũico akoria atĩrĩrĩ, Mwathani wakwa, ndagũthaitha tũma mũndũ ũngĩ. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 4 mũhari wa 13. Ngai akĩmũcokeria amwĩrire atĩ nĩarĩkĩtie gũtũma mũrũ wa nyina Harũni, ũrĩa warĩ atũngane nake amũteithĩrĩrie. Mũico-inĩ Musa nĩetĩkĩrire, na akĩũria Jethero amũhe kĩrathimo gĩake mbere ya athiĩte Misiri. Ĩno nĩ lesoni ya 2, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 7 kana Julai tarĩki 10, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ irua. Irua. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 4 kuma mũhari wa 18 nginya wa 31, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Tũngĩtaũkĩrwo rũgano rũrũ rwĩkĩriga atĩa? Na nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩruta kuma kũrĩ ruo? Nĩtũthome ibuku rĩa Thama 4 kuma mũhari wa 18 nginya wa 31, no haha tũkwamba gũkinya wa 24. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Musa agĩcoka kwa Jethero mũthoniwe akĩmwĩra atĩrĩ, njĩtĩkĩria njoke bũrũri wa Misiri kũrĩ andũ aitũ ngarore kana nĩ kũrĩ matũire muoyo. Jethero akiuga atĩrĩ, thiĩ, ndakũhoera thayũ. Na rĩrĩ, Jehova nĩarĩirie Musa arĩ o kũu Midiani akĩmwĩra atĩrĩ, coka bũrũri wa Misiri, nĩgũkorwo andũ othe arĩa mendaga gũkũũraga nĩmakuĩte. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩoya mũtumia wake na ariũ ake,
akĩmahaicia ndigiri na makĩambĩrĩria rũgendo rwa gũcoka bũrũri wa Misiri. Nake akĩoya rũthanju rwa Ngai akĩrũnyita na guoko. Jehova akĩra Musa atĩrĩ, wacoka bũrũri wa Misiri-rĩ, tigĩrĩra nĩweka morirũ mothe marĩa ngũhotithĩtie gwĩka mbere ya Firaũni. No nĩ ngomia ngoro yake, nĩgetha ndagetĩkĩrie andũ mathiĩ. Ningĩ wĩre Firaũni atĩrĩ, ũũ nĩguo Jehova ekuuga, Isiraeli nĩwe mũriũ wakwa wa irigithathi, na nĩndakwĩrire atĩrĩ, reke mũriũ wakwa athiĩ akahoe. No nĩwaregire kũmwĩtĩkĩria athiĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩngũũraga mũriũ waku wa irigithathi. Marĩ handũ harĩa mararĩrĩire marĩ rũgendo-inĩ-rĩ, Jehova akiumĩrĩra Musa na arĩ hakuhĩ kũmũũraga. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 4, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 25, tũrĩkĩrĩrie na wa 31. Riugaga atĩrĩrĩ, no Zipora akĩoya kahiga karĩ kogĩ ta kahiũ akĩruithia mũriũ, na akĩhutithia gĩkonde kĩu nyarĩrĩ cia Musa. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ ũrĩ mũthuri wakwa wa thakame. Nĩ ũndũ ũcio Jehova agĩtigana nake. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio wake oigire ũrĩ mũthuri wakwa wa thakame aragia ũhoro wa irua. Nake Jehova akĩra Harũni atĩrĩ, thiĩ werũ-inĩ ũgathagane Musa. Nĩ ũndũ ũcio Harũni agĩtũnga Musa kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, akĩmũhĩmbĩria. Nake Musa akĩra Harũni ũrĩa wothe Jehova amũtũmĩte akoige, ona ningĩ ũhoro wa ciama ciothe iria mwathĩte aringe. Musa na Harũni magĩcokanĩrĩria athuri a Isiraeli othe, nake Harũni akĩmera ũrĩa wothe Jehova erĩte Musa. Ona ningĩ Musa akĩringa ciama mbere yao, nao magĩĩtĩkia. Na rĩrĩa maiguire atĩ Jehova nĩamecirĩtie na akona mĩnyamaro yao-rĩ, makĩinamĩrĩra magĩthathaiya. Mũthikĩrĩria, arutwo a Bibilia nĩmamakaga rĩrĩa mathoma atĩ thutha wa Musa gwathĩkĩra Mwathani na akĩambĩrĩria rũgendo rwa gũcoka Misiri, Mwathani arĩ hakuhĩ kũmũũraga, torĩa twathoma thĩinĩ wa Thama 4, mũhari wa 24. Kuma rũgano-inĩ rũrũ nĩ kuonekaga wega atĩ thĩna warĩ irua. Mũrũwe ũrĩa warĩ wa kĩhinga nda ndaruithĩtio, torĩa kĩrĩkanĩro gĩa Iburahĩmu gĩathanĩte, thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 17, mũhari wa 10 na mũhari wa 11. Musa ta mũtongoria wa andũ a Ngai nĩabataire kuonania wĩnyihia na wathĩki mũnene kũrĩ Ngai, nĩguo akinyanĩrie ikĩro cia ũtongoria andũ arĩa angĩ matuĩke athĩki. Nĩabataraga gũkorwo arĩ mũhiano mwega wa kwĩheana kaimana kũrĩ Ngai. Mũtumia wake Zipora arĩ mũtumia wa ciĩko, na nĩaruithirie mũrũwe nĩguo ahonokie muoyo wa mũthuri wake. Nĩahutirie Musa na gĩkonde kĩu, na thakame ĩno yarũgamagĩrĩra kũhonokio, ũtũũro na kũhũrwo mũhũri wa kĩrĩkanĩro. Gũkorwo atĩ ũndũ ũyũ wekirwo na ihenya mũno nĩ kuongereire mĩto ũhoro-inĩ ũyũ. Gĩthomo gĩa bata no kĩrutwo ũndũ-inĩ ũyũ, atĩ tũtikanage gwĩka ũrĩa tũĩ nĩ kwagĩrĩire. Akiuma Midiani, Musa nĩamũkĩrire mũkana wa kũmakania na mũũru wa marakara ma Mwathani. Mũraika nĩamumĩrĩire na njĩra ya kũmũtharĩkĩra ta endaga kũmũnina oro hĩndĩ ĩyo. Gũtirĩ ũndũ watarĩirio, no Musa nĩaririkanire atĩ nĩaregete gwĩka ũmwe wa maũndũ marĩa Ngai amwĩrĩte eke. Nĩaregete kũruithia mũriũ ũrĩa warĩ mũnini. Nĩaregete kũhingia watho ũrĩa ũngĩahotithirie mwana wake agae irathimo cia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Isiraeli, no ũremi ta ũcio wa mũtongoria ũcio wathurĩtwo nĩũngĩanyihirie hinya wa mawatho ma Ngai marĩa mahetwo andũ. Zipora nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mũthuriwe ndakoragwo nĩaruithirie mwana we mwene, na mũraika agĩtĩkĩria Musa athiĩ na mbere na rũgendo rwake. Wĩra-inĩ wake wa gũthiĩ kwĩ Firaũni, Musa arĩagererio mĩnyamaro mĩnene, ũtũũro wake ũngĩagitĩirwo tu nĩ araika atheru. No angĩaikarire na ũremi wa kwaga gwĩka ũndũ oĩ nĩabatiĩ gwĩka, ndangĩarĩ na ũgitĩri. Ndangĩagitĩirwo nĩ araika a Ngai. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 255 na karatathi ka 256. Mũthikĩrĩria, rũgano rũrũ rwagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra atĩa angĩkorwo nĩ ma wĩna wĩhia wa kũrega gwĩka ũrĩa ũĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka?
Nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũgarũrĩra nginyagia rĩu? Ĩno nĩ lesson ya 2, mũthenya wa Jumaa, mweri wa mũgwanja kana Julai tarĩki 11, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Rĩtana rĩa kũgegania rĩa kĩhinga kĩu gĩakanaga mwaki no rĩkorwo nĩrĩo rĩarehire ũgarũrũku ũrĩa mũnene mũno ũtũũro-inĩ wa Musa. Mahinda marĩa mangĩ manene mũno ma ũtũũro wake megemainie na wathĩki wake wa kwamũrwo nĩ Ngai atongorie a Hibirania maume Misiri mathiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Nĩma nĩ tũĩ ũrĩa gwathire na mbere. No ta wĩige ithenya-inĩ rĩa Musa hĩndĩ ĩyo kĩhinga gĩakanaga mwaki. Orĩte Misiri nĩguo ahonokie muoyo wake. Rũciaro rwerũ rwa Ahibirania nĩ rwokĩte ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka 40, aingĩ a arĩa hihi moĩ ũhoro mũnini mũno ũmwĩgiĩ, kana ona kwahotekeka ũrĩa maiguĩte igũrũ rĩake ndwarĩ mwega, ũgarũrĩtwo nĩ ng'ano iria ithũkagio o ũrĩa mahinda marathiĩ. Ĩndĩ rĩu nĩetĩtwo nĩ Ngai atongorie oro andũ aya maume bũrũri warĩ na hinya mũno. Nĩkĩo aregaga kĩambĩrĩria-inĩ. Ĩĩ, warĩ wĩra mũritũ makĩria, no ta hũra mbica kĩrĩa angĩagire korwo nĩerire Ngai aca rĩa mũico. No gũkorwo hihi ũhoro wake ũngĩathirĩire hau, handũ ha kũgerera hinya wa Ngai ũrĩa warutaga wĩra thĩinĩ wake, kũnyita itemi history-inĩ na gũtuĩka ũmwe wa andũ arĩa anene na megatũ mũno, to Bibilia-inĩ tu, no nginyagia thĩinĩ wa thĩ yo nyene. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Mĩaka-inĩ ya ũhoreru ĩrĩa arĩ werũ-inĩ, Musa nĩekire ũrĩa Ngai amwĩtĩte eke. Arĩ mũthuri warĩ na bamĩrĩ, nĩarĩithagia ng'ondu, na akĩandĩka mabuku merĩ ma Bibilia kũgerera hinya wa Ngai, mbere ya gwĩtwo atuĩke mũtongoria mũnene wa andũ a Ngai. Ũndũ ũyũ Musa agereire ũtũrutaga atĩ igũrũ rĩa mawĩra maitũ ũtũũro-inĩ. Kĩũria kĩa 2. Mũndũ no auge atĩ na njĩra ĩtarĩ ndikĩru iremithia cia Musa cio nyene ciarĩ na kĩhooto. Kana tiguo? Andũ mangĩnjĩtĩkia atĩa? Niĩ nĩ niĩ ũ? Ndiũĩ kwaria wega. Rũgano rũrũ rwagĩrĩirwo nĩ gũtũruta atĩa kwĩhoka atĩ Ngai no atũhotithie gwĩka ũrĩa atwĩtĩte twĩke. Kĩũria gĩa 3. Rongoreria makĩria gĩthomo kĩa mũthenya wa Jumabiri kĩgiĩ Musa kwandĩka ibuku rĩa kĩambĩrĩria na ũrĩa wĩra ũcio ũrĩ wa bata ũtaũku-inĩ wa history ya ũhoro wa Ngai na mũbango wa ũhonokio. Nĩkĩĩ no nginya tũrũe na igeria o rĩothe na nĩ kũrĩ maingĩ rĩa kũhotomia hinya wa ibuku rĩrĩ, makĩria na kũregana na history ya icigo 11 cia mbere? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage hinya. Mũthikĩrĩria, lesson ya kerĩ yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa tũrorete nĩ lesson ya 3, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya 3 nĩ kĩambĩrĩria kĩritũ. Kĩambĩrĩria kĩritũ. Ĩyo nĩ lesson ya tũrathoma tarĩki 12 nginya tarĩki 18 mweri ũyũ wa mũgwanja, nĩguo Julai mwaka wa 2025. Mũthikĩrĩria, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na ũmenye wega ũtarĩ nganja nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũmenyithie andũ Jesũ nĩ mũkũũri wa kĩrĩndĩ. Kĩgĩa na ihinda rĩega. Mwathani akũrathime na gwĩke wega.